Mutituini wakia bishoga turike haru Murang'a ni kuwa maafitha ya ruhongero wa mititu manyitanire na muinge kambuni cia mai na ikundi inge itari cia thirikari na kuhanda miti makiria ma ngiri ikumi. Afitha munene wa kuramata mititu Murang'a Eunice Njoroge akiuga tabarĩra ĩno ya ũhandi na ũmenyereri wa mĩtĩ ĩraterebwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County by 2032 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ mirioni 134 million kuonania pa ia twagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ mirioni 13 na tũtingĩhota as KFS alone nĩkĩo tũroria all stakeholders tũnyitanĩre. Manyitanĩire na gĩkundi kĩa Bright Future kĩrĩ o nakĩo gĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũhanda mĩtĩ hamwe na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco. Katika miradi wakwa wa Bright Future Foundation ĩrĩa niĩ the patron, nĩtũbangĩte gũthondekera thirikari tree nurseries in our primary schools nĩguo tũhote kũnengera andũ mĩtĩ ya kũhanda, nĩ tondũ nĩ tũĩ mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩna goro mũno. Tũkoretwo tũrĩ na challenge mũno ya maĩ kuona manyihĩte, no andũ mangĩtĩkĩra tũhande mĩtĩ, rũciũ rwa njũĩ, rũciũ rwa maĩ matheru nĩ rũgakorwo rwĩ rũciũ rwega mũno. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũkorwo tũgĩsapoti andũ ta KFS o ũndũ ũmwe na community iria cirahanda mĩtĩ na kũmĩhe na njĩra ya kũmahe mĩtĩ, na gũkũ nĩ twaheana mĩtĩ 10,000. Na kuona gaturi nĩ kũmwe kwenjagwo mũthanga na gũgacoka gũtigwo marima, ma MC ya mbunge ya Murang'a meranĩire gũtura watho wa gũtigĩrĩra arĩa menja mũthanga na tĩri nĩ mathika marima macio na gũcoka kũhanda mĩtĩ mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Na twĩta mbunge ya Murang'a tũreciria tũngĩhota gũka na policy ĩkũhota kũrehe maũndũ ma mining ma gũkũ gwitũ gaturi, tondũ ũngĩthiĩ gũkũ gaturi mwena wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmathĩ, andũ menja tĩri, menja mũthanga, matigaga marima mahang'ĩte ũguo. No twende gũka na idea ĩno ya gũsupport idea ya president na gũka na atĩ atũke na policy ya atĩ andũ acio menja mũthanga na menja tĩri magacoka magoka makahanda mĩtĩ. Rĩu twenda kuga atĩrĩrĩ, watema mũtĩ ũmwe handa mĩtĩ ĩna, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩambico gaturi kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.